Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka mĩrũrũngano ĩno ya 25th ĩkuonekanaga ta itherũ, no ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwahota gũkanyitana mũno. Mũthenya ũyũ ũrahũthĩka kũririkana a Kenya arĩa makorirwo magĩte mĩoyo yao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Finance Bill mwaka mũhĩtũku. Gen Z nĩ macokereria na monekana kũinainia social media, makorwo makĩaria nginyagia na Dedan Kimathi kũhoya rũtha nĩ ũndũ wa marĩa makahanĩka rũciũ. Oroho makorwo makĩandĩkĩra aciari ao imenyithia cia ikuũ wona moragwo mũthenya wa rũciũ. Aingĩ ao makorwo magĩtarĩria ũrĩa makenda gũthikwo na harĩa makenda gũthikwo, makiuga magathikwo nginyagia na bendera ya bũrũri. Na ũndũ wa makĩria ũrĩa wagĩkorwo ũkĩringithia andũ nĩ ũrĩa aingĩ ao magĩkorwo makĩbook mocarĩ iria makenda mĩĩrĩ yao itwarwo wona moragwo makĩdemonstrate mũthenya wa rũciũ, na magĩkorwo magĩtũmĩra mortician Mercy Mwangangi mbeca cia kũbook mocarĩ. Na oroho Mercy Mwangangi akorwo akĩaria akiuga some of them mamũtũmĩire nginya instructions cia ũrĩa makenda mĩĩrĩ yao ĩkorwo ĩkĩigwo. Mĩario yatiga andũ magegete mũno nĩ kuona atĩ Gen Z matiretigĩra nginyagia rĩrĩa menderio guoya wa gĩkuũ, kuona o nĩo magĩkorwo magĩthondeka obituary ciao cia mũthenya wa rũciũ. Na ici nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria Gen Z magĩkorwo magĩtũmĩra mortician Mercy Mwangangi. Ati analipa mob. Like, how far do you take these jokes?